Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa memba kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa macemanĩtie na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano gĩkĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte hamwe na gwĩkĩra mũthingi wa ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA gũtũũra kuona atĩ gĩkĩ no kĩo kĩama kĩrĩa gĩathondekire thirikari ĩrĩa marĩ. Kimalizia maendeleo, pia tunahimiza mambo ya siasa ya kuinua watu wetu wakiwa ndani ya serikali. Tunataka kila mtu, hata sisi tuko hapa kwetu Kirinyaga, rudi hata wale walitutoroka wakuje sasa kwa serikali. Kariuki agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte atĩ ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyeheria thirikari-inĩ o rĩrĩ kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ igĩterebwo nĩ thirikari. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ na Mũrunawe wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji makiuga atĩ matikwĩhitha makĩaria kĩama gĩkĩ kũrĩ mũingĩ na nĩ mehandĩte thutha wa President William Ruto. Nĩ tũkũnyitĩrĩra kĩama, ndĩrenda rĩu nĩ tũkũmũtũma, nĩ mũkũthiĩ mwendie kĩama gĩkĩ na mũkĩendie mũtena guoya, mũkĩendie mũno camba, mwendie kĩama mũno camba na mũtena guoya. Andũ arĩa magoka kũmũbena benia gũkũ mume thirikari-inĩ mumenya andũ acuka maretha kũrĩa makathurĩrwo na ibenya tondũ no makorwo matĩna kĩndũ gĩa kuonania kana matirenda kwĩrutĩra gũtungatĩra andũ ao. Kwa nini tukubaliane, yani tũgwĩtĩkĩra siasa ciũke tene ibinga benga maendeleo niki? Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akiuga atĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte igakorwo irĩ cia ũma na waragania, gũkũ akĩũria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kwĩyumĩria na kũnyita mbaru, akĩũria mũng'ethanĩro kwĩharĩrĩria nditimũrano-inĩ ya gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Angĩkorwo no ũnyitwo nĩ kĩama ũkĩendia agenda cia kĩama kĩngĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka suspended. Koguo acio mena ũrũme marauga ũguo rĩ, kĩũria gĩakwa kana advice yakwa nĩ ĩmwe, matige maumĩte icio ciao tuĩke by election. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.